Orege ni ndacokereria hwaini wo muthi na ndamunyita ugeni nyuma haha na ndacoka orege na nyuma haha ngeria uhoro wa kwariria andu a murimo ni tondu uria monetio ngangambute no riu ri ndinoka ni tondu wa nducio tondu ndumiririo ni ndarekereria riu ndirenda kwaria uhoro wa marriage and relationship na itanambiria no nyende gukwihoa witikire gushare like na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo na wona weka uguo ri Ngai ni egukurathima ni ndiramuria ni nyandikirwo message nyingi muno ngahurirwo thimu ni andu na maundu maya nimo ndirathi ngiaragiriria ni ari athikiriria ingi muno manjirite maundu maria mahitukagira thini wa marriage thini wa relationship kuhurwo kurumwo yani maundu marito makoretwo makihitukira hari umwe uranyandikire message aranjira ati ni tata ndirenda undeithiririe na mina relationship na mundu ratwe na ndugu nake ni yahuraga muno riu akanjuria atiri ni wega thi na mbere na relationship ino ikana ni wega kumibreak gwiciria ucio ni undu wagiro ni ikarathi na wicurani ehi ni uri weciria kweuria atiriri relationship ino wathi kuingiria ri tondu relationship ilidaga thini wa kihiko ri muhikanie ri uri weyuria ungikorwo mundu ni ambiriria gukuhura mutahikanite nake ri ni ureciria mundu hindi akaingira nyumba ni agacenjia nduweterere acenjie ungikorwo wahikio ni muriu ri mundu nyuaga njohi piu ri ndugeciria ati mundu akinya nyumba niguo agatiga gwikata niguo agatiga kunyua njohi ona ni hindi akehiriria koguo maundu macio ni ndenda twaririe hwaini wa umuthi red flags thini wa relationships ri kana red flags thini wa marriage ri cionekanaga atia kana ni maundu mariku matuonagia this is a red flag. Undu wa mbere ni ndenda kwariria undu umwe haha red flag ri ungona mwina relationship na mundu ri mundu ni ambiriria gukuhura mutire murahikania nake ndari aragwikira bete ndari aragutwara gwake utuke mutumia wake mundu ni ambiriria gukuhura mundu ni ambiriria gukuruma that is a red flag na maita maingi atumia ni twetuaga tutirona ta turia hinge maitho ugeciria mundu umwe akinya nyumba ni agacenjia. I want to tell you the naked truth mundu ona mwakinya nyumba ndari hindi agacenjia na hangerie twatumie tudiraria tondu na thuri ni kuri mahuragwo in a relationship ungikorwo mwiritu ya mwinake ni akuhuraga ndugecirie akinya nyumba niguo agatiga gukuhura iyo ni red flag imwe wagiro ni kumenya mundu uranjika tutahikanite nake ri ehi hindi na ndigira gwake ri ehi hindi agatuka mutumia wake ri ehi hindi agatuka muthuri wake ri mundu ni agacenje kana ni kindi akehiriria ucio ni twagirwo ni kwiyuria na ndimwire and I'm telling you for free mundu angiambiria mitugo ona hindi mugakinya nyumba mundu ucio ndaga acenjia. In fact ni hindi athiaga gatuka too much na tondu ni weingirie irima-ini riria ri kuma ni thina either ume wi mukuo either ume wi kionje tondu ni we weingirie haria iyo ni red flag imwe. Red flag ya keri ungihota kumenya ni hindi ciothe mwahitania partner yaku ndendaga kuadmit niwe uhititie endaga gukwigirira mahitia mothe ona hindi aramenya niwe ukuhitiirie urigo cio wothe oyaga agakwigirira mahitia macio mothe oyaga agakwigirira etuaga we gutiri hindi ahitagia. He's never wrong, she's never wrong. Endaga gukuithia mutharaba wake we uture ukuwite koguo ona akuhura ri acaragiriria kaundu we niwe urahiteirie we niwe urani provokire gukuhura we niwe urani provokire gukuruma mundu ucio gutiri hindi acceptaga gukorwo on the wrong side hindi ciothe akoragwo a Mr. Right hindi ciothe akoragwo ari Mrs. Right ndadimitaga mahitia make ona angihitia ona ekiatia gutiri hindi angitikira kuadmit mahitia make koguo aturaga hindi ciothe we niwe ohitagia na niwe wagirirwo ni guthi kumuherera ucio ni undu ungi na hau ni hokagira ati we uturaga uthia kumwira ni sorry no urahera mahitia maria utekite urahera mehia maria utekite no tondu ni urenda ku maintain relationship we no ri no muhaka winyie uthi ugeke atia uthi ukahere. Iyo ni red flag igi ati mundu ndendaga gukua kuonekana ni muhitia we ndendaga kuadmit ni ahititie hindi ciothe endaga kuadmit we niwe wina gathina we ndakoragwo na thina ni tekiwe kana makoragwo mombirwo matuini maikara riera-ini
kana maikara matu-inĩ magakĩgwa rũcinĩ matiendaga kũiguĩka atĩ o nĩo mahĩtĩtie, mendaga gũkuithia mapatina ao mĩrigo yo yothe. Okorwo nĩ mũthuri arenda gũkuithia girlfriend yake, okorwo nĩ girlfriend arenda gũkuithia mwanake ũrĩa menake ndũgũ kana mũtumia wake, ĩyo nĩ red flag ĩngĩ. Red flag ĩngĩ, mwĩna relationship atĩ mũndũ ũyũ ona angĩthiĩ acererwo ndangĩenda ũmũrie uma kũ, and you are in a relationship. Gwĩciria niĩ ndĩna in a relationship rĩ, ndĩna right ya gũkũria ũguo, ndĩna right ya gũkũria uma kũ kana ũcereirwo kũ. Kũrĩ mũndũ ũtendaga kũrio uma kũ kana ũcereirwo kũ, ũranjũria ũguo we na hĩndĩ ĩyo rĩ, you are in a relationship, ndarenda kũrio kũrĩa auma, na mwĩ relationship-inĩ mũndũ ũcio hĩndĩ mũkaingĩra nyũmba rĩ, nĩagĩtĩkagĩria ũmũrie kĩũria, nĩagĩtĩkagĩra ũmũrie kũrĩa auma, ndangĩtĩkĩra ũmũrie. Koguo hĩndĩ ũkamũria kũrĩa auma rĩ, ũkamũkĩrio na mateke na makobi, ũranjũria kũrĩa nyuma nĩ tondũ wake. Ĩyo nĩ red flag ĩngĩ, matiendaga kũrio kũrĩa mauma. Ona angĩingĩra nyũmba thaa 5 cia ũtukũ ndekwenda kũrio kũrĩa auma, ona gatena right ya gwĩka ũrĩa wothe arenda gwĩka. Ĩyo nĩ red flag ya gatatũ. Nĩ harĩ red flag ya kana, when you are in a relationship, neno mũmĩthikĩrĩrie wega, when you are in a relationship na boyfriend yaku kana mũirĩtu ũrĩa ũrenda kũhikia kana mũtumia ũrĩa ũhikĩtie kana mũthuri ũrĩa ũhikĩire, hĩndĩ ciothe nĩ ara communicate na ex wake, that is a red flag. Andũ aya mara communicate makĩrana atĩa? Tondũ we wĩho rĩ, arenda gũtua we ndũrĩ mũndũ, arenda gũtua we ndarakũ-notice. Koguo mũndũ ũyũ nĩ ta gũgũturithia arenda gũgũturithia. Hĩndĩ ciothe matũraga macommunicataga na ex wake, mara communicate na ex wake makĩrana atĩa? We wĩ hau, na matirĩ mũndũ ndarĩ na thoni rĩrĩa wa thimũ nginya akahũrĩra ex wake matinde hau magĩtheka. Okorwo nĩ mũirĩtu nĩ arahũrĩra mũndũ ũmwe ũrĩa marĩ ndũgũ nake na boyfriend yake hau hau ũguo, kana mũthuri wake arĩ hau atinde agĩtheka, atinde agĩtheka. Okorwo nĩ mũndũ menake nĩarenda kũhũrĩra girlfriend yake matinde hau magĩtheka makĩringanaga itherũ rĩtarĩ na kũrĩa rĩrĩ, na wĩna mũndũ hau. Ĩyo nĩ red flag ĩngĩ. Ũngĩona mũndũ nĩ aratinda agĩcaria ũrĩa matũraga me ndũgũ nake, no kona mũndũ nĩ aratinda akĩmũhũrĩra thimũ, ĩyo nĩ red flag ĩngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ mũndũ ũyũ ona hĩndĩ mũkahikania, mũndũ ũyũ no agacoka kũu, ndariganĩrwo nĩ ũrĩa mekaga na mũndũ, na koguo nĩ agĩka atĩ no agacoka. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ ona mahikania ona maikara thĩinĩ wa mũciĩ, ũkaigua mũthuri wakwa agĩkwĩra atĩrĩ, we ona ndũngĩhana ng'ania, kana mũtumia agĩkwĩra atĩrĩ, wĩtuai mũndũ ũmwe ona ndũngĩhana ng'ania, ng'ania njĩkaga ng'ania njĩkaga. You see, icio nĩ red flag ũronio. No we tondũ nĩ wendete mũndũ ũyũ mũno rĩ, ũkenda gwĩka atĩ ũgeciria wona ndamũhikĩra rĩ nĩ agacenjia, ndageka atĩ tondũ nĩ anyendete wona ndamũhikĩra nĩ agacenjia. Ũkonaga mwathi handũ rĩngĩ ona mwagĩthiĩ party mwa-invite party nĩ mũndũ, ũkonaga mũndũrũme ahũrire thimũ mathekire kũu meng'aũrĩre, kana wonage nĩona mũndũ rĩngĩ makĩrĩ ndũgũ nake kana nĩona mũirĩtu atindi ahiũranĩtie nake maitho kũmũrũmia maitho, nake mũirĩtu ũkona nĩ ambĩrĩria tũ behavior, ona mũndũrũme hau ũguo akambĩrĩria gwĩcucanga agĩkaga tũndũ funny na mwĩ nake hau ũguo, koguo we rĩ ndaragũtambũra. Ĩyo nĩ red flag. Atĩ mũndũ ona hĩndĩ akaingĩra gwaku rĩ ndagacenjia, you can expect acenjie, ndangĩcenjia tondũ ũguo nĩguo ahana. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Ũndũ ũngĩ ndĩrenda kwarĩrĩria haha, nĩ kũrĩ andũ metagwo atĩrĩrĩ mami's boy, acio nĩo ndĩrenda kwarĩrĩria ningĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Wĩ mũirĩtu ũngĩona hĩndĩ ciothe atĩ mwanake atamĩkĩte decision ambaga gũthiĩ kũria nyina atĩ no mwaka orie nyina ũndũ akĩmake decision, ũcio nĩ mwaki wa gwatĩra kũraihu. Tondũ na hĩndĩ mũkahikania nake rĩ agagĩthiĩ akũria mamu wao atĩrĩ, mami nĩ ndĩrenda mũtumia wakwa agĩe ihu rĩ, nĩ wega? Mami nĩ ndĩrenda kũgũra kĩnaĩ, nĩ wega? Mami nĩ ndĩrenda gwĩka ũndũ mũnaĩ, nĩ wega? Ĩyo nĩ red flag. That is a red flag. Mũndũ ũyũ rĩ watuĩka mami's boy rĩ, ona mwahikania ariumaga atĩ hĩndĩ ciothe mũkĩaria nake rĩ my mom, hĩndĩ ciothe mũkĩaria nake rĩ my mom, ti ũru nĩ wendete mamu wanyu, no hĩndĩ ciothe mũkĩaria rĩ my mom, sentence ndĩngĩthira ũtaugĩte my mom this, my mom that, my mom this.
ucio ni mami's boy na mundu ucio na mwahikania gutiri hindi agacenjia tondu ni mami's boy ndagacenjia egutura uguo decision ciothe ari mikaga ri handu wa uga ukuria we mutumia wake ri ambaga kugera kwa nyina athiorie nyina mami ni wega ni ndenda gwika oi mami ni wega ni ndenda kuguria mutumia wakwa nguo mami ni wega ni ndenda kuguria mutumia wakwa giti mami ni wega yani undu wothe agika ri ndagika undu onomo atambite guthi gu consult mamu wao akariganiro ena mundu handu ha guka muikare thi mu consultanere ambaga guthi gu consult nyina koguo nyina ona ngimwira idiot njagari ndangika tondu nyina ni ekate nyina ni aruta watho na ndiuga undu ucio ti mwega koguo ndangiwika koguo inyu mugutura handu kariko mugutura hau na ni ndenda kumwira undu mwe wagi maratigana na mamu wanyu uma kwa mamu wanyu muteithie no uma kwa mamu wanyu umenye ni watuka mundu umene watuka mundu mugima thi wake muci waku if there is any decision to make ikarathi na mutumia waku make decision iria murenda ku make na muci ucio ni ukugacira no ungiona mundu ena tabia ino ya kaundu gothe mwine you are in a relationship ni atangirie kuri nyina mami ndenda gwikona mami ndenda ku engage ngania mami agaturenda guthie ku mundu ucio mwitigire tondu ona mwahikania gutiri hindi agacenjia na mukahitaniria hau tondu we ni urenda akurikokanaica mutumia wake na umuteithirie ku make decision no we ndakari gakurikokanaica as a good decision maker aritengera gukurio nyina agacaria decision kuri ucio onokorwo ni njururi iyo niyo muguthie nayo tondu wake tondu nyina niuga na nyina ni aruta watho. That is a red flag. Iyo ni red flag. So ndenda kumwira atiri thini wa relationship utaneigiria thini wa relationship ri utaneigiria thini wa marriage utanehe ohari tondu marriage ni kioho utaneigira njereo ya kwiohari taba wicirie taba witeka mucemanio mundu ndi nake ri is she the right person muthuri undu wanake ndi nake ri is she the right guy tiga kuombwo ni uthaka tondu uthaka ni uthiaga ukafade no mundu mugutura nake. Can you make a decision when you are sober ukoro mindset yaku ni sober make decision one red flag na niki urona andu aingi makiuragana ukona andu aingi maturake iko-ini mariraga tondu ni ingirira hu ni agerete kuona ukaigwa ndingi marauga atiriri ni matamaka ni ndonaga no ndeciragia atiri mundu wona twahikania ri nie gwika atia nie gucenjia ongikorwo mundu ucio ndangicenjia hindi ya mwina relationship ri ihindira agakuwini wingire gwake ri mundu ucio ni urona tangicenjia ndagicenjia koguo ri ma ni maundu maria twagiriirwo gwika ati twagiriirwo ni gwika ati ni kurora thini wa relationship kana thini wa marriage wona kaundu ta ka wona maundu ta macio red flags icio ndiragweta haha uguo kiura ruga ndukende gweterera kiura ruga tondu kwina ugwati mbere kamuti karugagwo kari kanini no nginya kuruga kamuti kau kari kanini ona hindi ugathi gutuika muti munene ndukahota kurungika koguo ri hindi na mwe relationship ini ri mutanengera thini wa kihiko ri ni wega mwambe muikare thi ungikorwo ni urona mundu waku ena mahitia murunge uria kwagire no ngiona ndararungika ri then it's time to quit. Tomo aka wikare hau uguo withingiriria hau uguo ongikorwo ni urona mundu ndaracenjia ri ongikorwo ni urona ni umwaria na ndagiri gucenjia ri mundu uyu tigana nake mu release athie ongikorwo ni waku ri no agacenjia na acoke no ongikorwo ndari waku ni ageka ati ndagacoka kainge ukuhore kwagiriire koguo ni wega when you are entering into a relationship aba wikare thi aba wicirie aba urore mundu waku uri hana na behaviors twake uturore na werora uyu ungi uri hana to behaviors wake wona mundu ndaracenjia ri it's time to back off ni hinda ria kweherera nigetha tukeingĩrie terenge-inĩ utakahota gwika utakahota kwiruta ndukaneingĩrie handu utakahota kwiruta. Ngwiciria hwaini wa muthi ni hari maundu maingi muno ingiongerera no ndikwenda kuongerera maundu maingi reke tutie macio ni tondu wa rucio no ngwiciria ni ndagweta at least 5 red flags iria wagirwo ni ku notice hari mundu ungiona mundu ni arebehave na maundu ta ena tu maundu ta tutu uguo ndendaga kurio kuri uma hindi ciothe akimake decision no athire kuri nyina amuteithie ku make decision ndagi make decision ari wiki mundu aturaga na ma ex make mature mathekete amahuragire thimu citarathira mitheko etagathira maundu macio ndagweta haha. You have to be very careful before you make any decision, before you make any move. Be careful.
tondu haria urathi gwitonyereria ndungihota kwiruta ho waingira. Ni andu aingi muno uraigwa ni marakuire, ukaigwa mundu ni aranire maguru, ukaigwa mundu ni araguthirwo cuma mutwe ni tondu wake we ni wonire red flags, no tondu wa wendo ri, tondu wiciragia mundu ni egucenjia ri, ugitwaririra ugicira ni wikate ugicira ni egucenjia. Maundu macio ndagweta ri ni tugerie kumarora muno tondu na thiini wa marriage andu aria aingi mari hiko-ini ri ni monete red flags ici na magikata na makiingira. Na we wi thiini wa kihiko na hena maundu ta maya wonaga, no kaigwa nginya mundu agikwirana no ngakuraga muthenya umwe, tafadhali ndienda gukwira ndukae kuhurukirira kuu. Ni turona athuri makigera atumia ao ngero, tukona atumia makigera athuri ao ngero, ukona mucii mugima ni wathira. Wona maundu ta macio ri tiga gwikara kuu, ni ihinda ria kuma kuu, ura na maguru tondu waga kura kiria gigwetereire either tuguthike kana ume kuu wikionje. Hwaini wa muthi ngukinyie hau, ndina maundu maingi muno ma kwariria no reke nginye hau hwaini wa muthi, na gwiciria uria uranyandikire kiuria kiu mutumia ucio uranyandikire ni ateithika na atuma andu aingi mateithike ha mataroi, tondu ndiramenya kwina nake marabanga kuhikania haha, kwina iritu marabanga kuhika haha, kwina andu mari hiko-ini na ndimarahitukira maundu ta maya. Koguo ngwiciria muthikiri wako hwaini wa muthi ni waigua, na ndukariganirwo ni gushare, kulike na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. No ndithie na mbere na kumurehera maundu maingi na ndimwira ati ni ndimwendete muno. Ngai wa muoyo mwike maundu mega, amurathime mukiumagara na mugicoka ikabu cianyu cigokaga ciurite. Shalom, shalom, shalom.